weekend tuli na madagitari 3 kwa hiyo Kenya eno wengi tumatigeire madagitari 13 kwa hiyo ungiko wena munwaru wa cancer ni urenda kugia na second opinion ungikoro ginya we cancer survivor na ni urenda gwikwo test cia kurora kana cancer ni racoka kana cancer ni yathire ungikoro ni uhimbirie ndeto ici ngoretwo ngiaria cia guthurimwo ugakorwo we gatitu kuma Saturday na Sunday tuko twekwo thiko igire nigetha tuhe mundu uri ungiko wari na kawira Saturday agoka Sunday no uri ungiko wari na kawira Sunday agoka Saturday na kambe ici ni ngoretwo ngicika for a very long time ti hende irambiriirie tondu ni ndrona ikiambiria kuingirio siasa itari kure iri teno iri ari nyakinywa kuri andu matumitwo ciana citu magatumwo matugiririe magatumwo maugiririe arwaru na ati nigetha mamenderie guoya njuge ateti aria mararuta mitugo yo ni ndirenda kumera ati undu cio ndwagiriire na mundu areka uguo tondu we mwene ena insurance we mwene ena irio ciirithani ena ingiire ikumbi na besha cie fegi waya ngikoni uraigwa uhoro wa urigitani wa tuhu durawenda we wikare o mucie no ndukarehe vurugu thiini wa uhoro wiro uyu turaruta wa kambi tondu kwina thina munene muno thi wa ndwari na tukoretwo tukiaria ndeto ici nawe githinji ndwari ni nyingi muno thiini wa kurugu gwitwo Nyiri na one thing tuonete na medical camps ici ni ati kwina thina mwingi muno wa maitho nigoka na marigitari ya maitho nigoka na marigitari psychiatrist kwina thina muno wa depression ni undu wa kinguki na mikunderere ya besha juge nigoka na marigitari acio no nigukorwo ndina kambe twarikie no ya gatitu nituguthikarati mweri 8 mweri 9 nitugukorwo twikaratina na nitugukorwo twi kundu gwitwo Muiga mweri 10 ndehete nao marigitari a maitho a Lions tondu nturona mirimu eno wiguaga tukiwa ya pressure na mirimu ya shukari nishoka ka affect maitho twina many cases nindenda gukorwo ndina kambe separate igukorwo iri karatina na Muiga cia kurora maitho peke yake twarikie no ya gatitu muruguru kwoguo ni kambe gukorwo iguthiruruka kundu guothe thiini wa county ya Nyeri o tukigeria gukinyiria muingi uhoro wa importance ya ukoragwo mundu agithia thibitari na kuroragwo haya no turathi na mbere na ririkana mwendoroge wa studio twina andu kuria mwena wa Kĩambaa nikio ndorona ngigutengeria muthe witikire gutengeria na witikire ati no ndaika tugukona ngono ndaika 10 tukorona cicio twina cio ri witikire tu ati na njoke gwita muthenya ungi koguo uhoro wa na ndegwenda nirokire kuria Nyeri dawa ni irakinyire na nigukinya ginya ma health center ucio no undu mwega na ni mwagiriru nigetha ungikorwo ni uratigitheirie dawa ciaku cia pressure dawa cia shukari no uthiugire dawa riu irikuo uri ndenda uge uhoro no ginya jokia nduriri no ginya jokia ndukure mwena wa riri wa kure Kĩambaa na witikire tu muthi nigukwihanda kwihoya niguo tutigakihurwo na tutigakihura guothe gaciara mahatha kongithagia cieri rucio koguo mugakorwo kuna rucio noke turi gatitu muruguru haria nathareini kana hashivu mweri 9 nacio tugakorwo twikaratina haria Mary Immaculate Parish tukirora maitho mweri 10 turi Muiga haria Mary Mother of God Church hau Muiga taoni tukirora namo maitho kwoguo ni tugukorwo tugitwara utungata uyu kundu gutiganite nigatho muno unjitekirie na gitio kinene muno njuge tuli arata tutikurwa nigetha ndimo noroge wa studio nigetha tunyitanire na andu kana Ndereti irathi na mbere ya mwe mwikari wa Kĩambaa ni undu wa kindu kiretwo andu marahurana gitura giki gia Kĩambaa ni Ndereti irathi na mbere ya tongoria othera maracaria gitura giki gia Kĩambaa reke ngucokerie mwe noroge wa studio kwina mundu gwitwo Kuria na mundu gwitwo Nyox nigetha tuthi na mbere na Ndereti ya gucaria no gutuika mubunge wa kuria Kĩambaa county ya Kiambu rauga riri matawa-ini riu atumia no amenya ni njira ciao cia kugutha mundu kawanji kwa ngiro ni ahea kindu akaguthwo mucere agakiguthwo kiria nakio no riu haria matawa na security jesi wega wa atumia ni mahikaga mundu rume ndahikaga oguo ro muhakeke atia ethere family yake mutu tukauga atiriri muthenya uri ithue enyewe ata ithue andu agoku bururi tukamenya ati youth is the biggest resource we have at our disposal tumenye uria tukuhuthira ona tiga kwaria horo wa TVET ona tiga kwaria horo ate wa security ni tuke kurwe Nyox tugakuria tiriri Nyox wewe Nyox niki uiguaga Ngai akuhete kiheo giaku we niki ungihota gwika we niki ungikira thirikari ingiko empower ugatwira atiriri nie ne njigua demoini na no hote kuina tugaguteithia tugakuonia uria ukuhota ku create YouTube channel yaku uria kuona mbeca
mwanake ungi ukauga de gifted ni nyona mundu ta Jeff Kuria kindwarithia wega tukanjia ga station kanini thiko ici turabatara na marua uhingure ga station ka internet kanake twanjie gwika atia hena kuria gwitagwo Singapore message in 1963 twari at par thiini wa thina twatwaranaga haha kwa haha kiria mekire ri manjirie kindu gitagwo a startup economy ni kuga atiriri thirikari yaugire atiriri ithuĩ tutire na capacity ya ku employ andu ayo othe wira ni atia tungika turutithanie nao wira thirikari ikianjia ku invest na meciria na ideas cia andu tondu twaragio horo wa thina tutiraka map na solution koguo kindiria thirikari yo yaugire atiriri ni turute wira na youth ya guku nigetha matwire idea maria makoragwo nao uria mangienda guteithio nigetha tumakorwo one mera yendeka mawira nigetha tuone andu aingi agwika atia agutinia igoti umuthi thiini wa Singapore niguo bururi uria wina so many youngest millionaires ati age itu niyo mena ki millionaires aria aingi tukauga atiri ona mwaka umwe tungire mukuhinga gwika ati TVET ri kwina kindu deputy president arauga bottom approach na niyo hana ta startup economy tukianjia kume implement kindu kiega ni kirwo ni kiama if we do not no listen if we don't go that way agikorwo tutiguthie njira yo ya bottom approach na niyo retwo startup economy where we have to empower the ideas cia nake na iretu nigetha tumahe mbeca ma create employment tondu rekeni ndimwire thirikari ro ya giti igikorwo na wira munene muno tondu wa riri igokorwo ikirila na kindu gitagwo taxation gukuria economy tumoro duikana ni twakinyire menopause ya kindu gitagwo gukomba koguo tutingithie na mbere na gukomba tungiega gwika uguo andu aria we Jeff we uranjira ndagika ciakwa ni ciathira urigora mugate ciringi 200 koguo ni urenda tu empower andu aingi nigetha tuhote gwaka bururi na igoti koguo youth is the biggest resource we have at our disposal as this nation. Thank you very much. Mwalimu ta muciari ukoretwo kuo reke tuigwe na ndagika igire tuthie na gwenda kuga atiriri andu amarugamitwo mundu ena intelligence yake he handu haracirirwo na ndirakinyirwo ni report andu maraiga atiriri andu ni marugamite guku na mwalimu ni arugamite ni tukumuthura no mahitia make endete maundu very straightforward mwalimu wewe ndaga kia murungura ucio ni report iranginyire ndiraiga ingiaga guthurwo tondu nyendete maundu straightforward ri no njire mwathani ni wega riu ngaiga atiriri nie njaragio horo wa ma na ndurĩtwo na ministry ithano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na ngwenda kwaria ũhoro wa ma wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ ona ngĩũkaga njenderea twario tũtithĩnaga tondũ tũrĩ athĩni aca tũthĩnaga tondũ tũtikoragwo na ũgĩ na ngwenda kũprove njuge atĩrĩrĩ mũthuri mwanjĩrĩire atĩrĩrĩ athũngũ magĩũka Kenya Nairobi ndĩarĩ kuo gĩkĩ kĩarĩ kĩharo na cũcũ mwarĩ wa kĩhara njĩra moka kũrĩithia gũkũ na gũtiarĩ kĩndũ no rĩrĩ athũngũ arĩa macokire gũka rĩ marakorire twĩna nyũmba cia mahiga gũkũ nja ngoroba raya marakorire twĩna nyũmba cia ngoroba gũkũ thimiti umĩte Rũraya aca marakorire twĩna nyũmba cia ngoroba akimaimĩte Rũraya mbaũ ciumĩte Rũraya aca tĩri umĩte Rũraya nĩkĩ tũtarĩ nakĩo mũthũngũ atanoka gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ gĩtũtigiakĩte Nairobi ĩno nĩkĩ twagĩte hatirĩ kĩndũ tũtarĩ twarĩ na indo ciothe nĩguo gĩtũtarĩ naguo na rĩu rĩ ona ũmũthĩ ũyũ ndũgamaga na ũgĩ ati ugi no guo gaturuta ki ukombo-ini he kaundu ngara gutheria kero ni wa Wanjiku tidaiga magundu matingikika uhoro wa ma ni wetwo ni wa ma we have only one year gutingihotekeka na yakuo ngumera tore ndirerire andu handu ndirerire andu hatiriri gwakinya Julai 17 waheo mitwiri kana nuthu ya mutu ukandehera ngakuriha na 5 kuma mweri 17 mundu gatwarwo mutu kana agamure kucokagiria mutu nongi ne ngamuriha ucio ni uhoro wa ma ni ngurano gitakeana gwona ungigitika